Uyu ni undu ukoretwo wi meciria-ini ma andu aingi uhoro wa gwiciria uhoro wa macingira maitu na nigetha tukorwo tukirora mihandire ya miti iratuteithia ate ni undu wa mbura. Mbura ni koretwo this is the time tukoretwo na unyihu wa mbura na ihinda inene na ugakorwo ugacungirira ati gutire na mai nginya njui-ini citu, na nikio twiciritie tondu ni tukiui wega mbura yumaga kumana na miti, na nikio tureciririe tuke area no turi ni mugunda wa Kambuni na niguo turasetira site tuhande miti na turapurani kuhanda miti ta 5,000 na nigetha ikorwo igiteithiriria mazingira maitu turia tu SDG na climate change is one of the way ya guteithiriria gukorwo na riera riega na mbura ni kurehwo ni miti. Ni gukoretwo kwina thina muno wa kiangazi na nikio turenda gukorwo na policy no ya the president ya tuhande the 5 billion trees, na nikio muthenya umuthi turanyitanira tuhande miti ya unduire ni undu wa kurigiria maria turigiceirie, especially ni undu wa guthondeka riera ritu. Taru meri mithiru ni tukoretwo twina thina muno wa riua na weather igakorwo ni cenjetie, na tunginyitana ithuothe tukorwo tukihanda miti na uigiriki uria wagirire, nginya neighbors magakanda miti ta guku ni urona migunda teno makanda miti iria itegukorwo igithukia irio. Ngwiciria ni undu ugukorwo wi mwega muno ni undu wa nginya rucio rwitu. Ndingiuga thina uyu wa mai ni njui tondu miti niyo ithondeka riera. Tariu tungitara kuria Mount Kenya ni undu wa miti ni njui citu ciumaga. Tariu rui ruru yani rukoretwo tukinywa mai na ni rurari na thina muingi muno, tugakorwo na mbara nyingi muno cia mahiu, ng'ombe na kiria nginya andu tugakorwo twina thina wa mai. Ni kurakinyite kahinda kangi ona tukarigo tugwika atia, na nikio riu turageria ku encourage andu maande miti tondu miti ni guthondeka riera ritu, na yathondeka riera ritu nginya ona tuone mbura. Maundu ma uhandi wa miti tukunyitanira na aruti a wira aitu wa kambuni ya Ruasco, ona tugukorwo tukihanda tukuhanda matura maingi na nginya neighbors tuma encourage muno kuhanda miti, na miti teno tondu ni kweyo twetu ni Kenya Forest ni tu nginya neighbors tuma encourage maande miti onao, miti ira igacoka ikorwo i rucio rwao tondu muti to wende wakura ni ugacoka gukorwo ugiteithia rucio rwitu, na muti ona no ucoke uteme wendie na wone mbeca nginya cia guthomithia ciana. Kumatungatira na kuhanda miti na particularly ku initiate undu ucio ni undu njikirite gikeno kingi muno na ngaigua ngenete na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu waguo. Riri ni itemi rimwe riega muno ria kunyitanira na bururi wi wothe na thii yothe ni undu wa global change, na nigetha tutigirire ni twageria kuongerera miti iria itemangitwo guku bururi-ini, na nigetha tugerie kunyihia ugaruruku wa riera uria uthiite wa affectite bururi uyu na njira nene. Kahinda gatari kuraihu muno, almost every other person was complaining kana ni arariraga akiuga gutire na mbura, no andu matirenda gwitikia ati ni tondu uria twanangite mititu na miti iria turigiceirie nikio ugaruruku wothe wa riera wonekete. Koguo hari nie ni gikeno kinene muno gukorwo ati muthenya wa umuthi ni ihotete gucokaniriria aruti akwa wira ta director wa Rukanga Water and Sanitation tuke tunyitanire na bururi wi wothe to Rukanga rwi wiki ta bururi wi wothe na thii yothe tuhande miti na nigetha tugerie gucokia forest cover haria yari miaka inde ya guka marikuo. Tariu ona ithui ta Rukanga Water and Sanitation Company ni tura experience ri ihinda iritu muno slightly before the rains came, tondu water level this haria tuete mai intake ni itu cirari very low, na gwakinya hindi ati ni turabotha kuheana rationing very often than usual. Ni tumenyete wega wa miti tondu turafuata wito wa our president oro wa kuhanda miti, ni tondu gukorwo tutahandite miti ni gukorwo na mathina maingi muno makwa kuhanda miti, gukaga mbura, njui citu ikahuka, tiri ugakorwo wi muthuku ni gukorwo na miti. Koguo ni tungienda andu othe metikire tunyitanire horo ni wa kuhanda miti, na nitha tukorwo maundu magirire nigetha tugie na kindu kingi change climate, nigetha climate itu icenjie. Haikaria guku no ndimahimise kana no ndimere magerie muno o mundu akorwo ena ga portion yangihanda miti, ni tondu uhoro cio wa kuhanda miti ni mwega
ni tondu wa miikarire ya thikũ ici.